Ngatho nyingĩ mũno mũthenya wa Christmas, mũthenya wa gũkũngũĩra gũkena kunyitanĩra oro ndũmwe na ũrũmwe gatagatĩ ka mĩciĩ arĩa matiganĩte. Kimani Ichung'wa nĩ mũmbunge wa Kikuyu, na koguo rĩ twĩnake mũthenya wa thigũkũ na no ngorwo tũkĩnyitanĩra ngũria atĩrĩ mũhecimiwa mbunge nĩ amũhetũkĩirie na gũgĩtuĩka no mũkombe inyuĩ rĩu rũgamĩrĩire budget makĩria ma ciringi tiririoni 9. Hihi nĩ mũkombete na mwakomba rĩ igũtũteithia atĩa? Ugikunga thina waku uroria ni tukombete ni tare ni hata gutuma andu mecirie ni nie ngombaga na ti nie ngikombaga ni thirikari. Nie wira wakwa ta chairman wa budget ni gutigirira ati mbeca iria cirakombwo no cio niguo wira uria tukuruta. Taru tugithie ni twatigire twahitukia watho wa Kenya Roads Board wa guthondeka infrastructure bond. Mbeca ta bilioni 200 igukombwo cia guka kurikiriria mabara maya mothe uraigua tukiaria horo wamo. No ti kuga umuthi uyu thirikari yumagare thie kombe tiririoni 9 tondu nayo no nginya turore no cio niguo wira uria tukorwo tukirora mbunge ati mbeca iria thirikari yakomba irakomba mbeca ina capacity ya gucoka kuriha tondu mbeca icio niwe nanie tukuruta igoti ria kuriha mathire macio. Ndingĩrĩkĩte kũrĩtie cia uteti wa kaunti ya Kiambu harĩ ũrũgamĩire thaa ici na nĩ inyuĩ utongoria rĩ na ũrũmwe wa gĩcigo gĩa gatagatĩ rĩ ũngiuga atĩa? Kaingĩ rĩu njugaga cia Kiambu ngari ũkũrũ-inĩ tondu nĩ ũĩ thĩna ũrĩa watũkorire Kiambu. Nĩ twageretie nginya gũikara thĩ na gavana na ũyũ ũngĩ wĩkuo ũrĩa deputy governor kugeria kumaiguithania metikire kuruta wira mundu ariganirwo ni maundu make kiumbe kiria ingimoria kana ni governor uria wigoti-ini agiciraga macira make kana uria uretwo acting uria deputy governor ni matige wira wa kwihura ithuri na kuonanio mundu ni nie munene kuri uria ungi abo focus na wira uria uhetwo wa muingi na mateithie MCAs nigetha nao MCAs magitige kuhurwo muno matiraruta wira. Nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa agĩtwerethera maũndũ marĩa me mbere yake na marĩa mabangĩtwo thĩinĩ wa kaunti rũndũmwe na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na handũ-inĩ hainoro ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.